ya Mairo inyane imwe ya tauni ira irakũra na gĩkĩro kĩnene. Thengia wa ũguo tauni ĩno nĩ igomeirwo nĩ mathĩna maingĩ, ũmwe wamo arĩ kwaga ũramati mwega wa gĩko na gũcũngĩrĩria angĩ kwagithia andũ thayũ. Icera ritũ gũkũ turakora erutĩri makĩgeria gũthambia cioro cia thirikari nĩguo kũgacĩrithia ũtheru, aikari makiuga ũramati wacio nĩ watiganĩirio na gũcũngĩrĩria rĩera gũthũka makĩria. Ndĩracera ithatũ mũtimia mageraga mborera igũrũ na tũrĩhaga, tũkarĩha nyũmba, tũkarĩha kanjũ, kila kĩndũ nĩ tũrĩhaga, no tũtirĩ twahota nginya kwehererio mborera ĩno. Wa mbere twambe tũthondekerwo cioro nigetha customers citũ cioka ikonaga wa gũthiĩ na thoko ĩno itũ rĩ, korwo no twakĩrwo at least shade, andũ makonaga indo ciao itirathũka mũno nĩ ũndũ wa mbura na riũa, no tũkene mũno. Stanley Karanja, ũmwe wa ahũri biacara gũkũ, aroiga kuma itangi rĩrĩ rĩa gĩko rĩrĩho haha, biacara ciao nĩ ciathũkire kumana na mũhera mũru na angĩ nyingĩ ira ciumaga aha. Na hoteli ĩrĩa nĩ ĩrahingirwo, no horo wĩgiĩ mũhera ũyũ. Ona hatũthiaga nginya kũnyua thubu wa ngamĩra, mũhera ũcio nĩ ũka tũkĩigua ũru. Gĩkara ũcũrũ ũyũ wĩtagwo ũcũrũ wa mandacũ, tũkĩigua thĩna tondũ mũhera ũcio nĩ ũratũkora. Ona ũngĩrora iratathi ta rĩrĩ ngũthiaga gwĩtia andũ mbia tondũ nĩ maregete kũrĩha, na wa mbere nĩ ũndũ wa gĩko ta kĩrĩkũ, wa kerĩ nĩ maĩ maya maraikũrũka gũkũ, nĩ maĩ ona mangĩrehe kĩrĩa korera gũkũ, ona tũrĩa Ngai tũtarĩ twanyitwo nĩ korera. Onjoria arĩa mendagĩria thoko-inĩ ĩno ya Mairo inya maroiga mĩtaro ya maĩ ma gĩko nĩ ĩbatiĩ gũthondekwo nĩguo kweheria mwaraho wa maĩ ma gĩko, na oho magĩikia rĩtana rĩa gũthondekerwo thoko ya kĩrĩu nĩguo matige gũtangwo nĩ mbura na riũa inene. Tukanabunda twehererie maica ta maya, mati maica ma andũ, koguo tũrengaga na atĩrĩ atũrore wega atwĩkĩre tũbara twega. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Mairo inya thĩinĩ wa kaunti ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra.